Igongona-inĩ rĩa gũcerera ciana irĩ na mawathe cukuru-inĩ ũmwe mwena wa Girigiri, nĩho komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nakuru augĩire atĩ kwa ihinda iraya maobitha a borithi makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya meciria ĩrĩa ĩrorotwo harĩ gũcũngĩrĩra ngero nyingĩ gatagatĩ kao na mũingĩ. Because a police officer is a human being. We all get depressed in one way or another. We come from families. We come from a very harsh environment, yes. There are hardships, watu ni wagonjwa, and that is why askari anakuwa na depression. Rũhonge rwa borithi kaunti-inĩ ino ya Nakuru nĩ rwambĩrĩirie mathako ma kũmateithĩrĩria kũhorohia meciria. Kwa mũhano kiumia gĩthiru nĩ merĩga gũkorwo na mathako ma mũbira. Komanda ũyũ akiuga ĩno no njĩra ĩmwe ĩrĩa marahũthĩra kwamba kĩondo gĩa gwethera thĩna ũyũ kĩhonia gĩa gũtũra, na oho kũhe maobitha aya mĩeke ya kwaranĩria na arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mĩrimũ ya meciria. So after every 2 or 3 weeks we are in the field doing football, and officers in Nakuru are happy, not that there is no depression, but at least we are able to make sure that we minimize depression within the officers so that they can be effective and efficient in service delivery. Cukuru ũyũ wa gũtangĩkĩra ciana irĩ na mawathe ũrĩ na ciana 125 na wamũkĩrĩte indo cia mahũthĩro kuma kũrĩ maobitha aya. We decided to come and be with the children and give them some gifts, have lunch with them and a bit of entertainment so that we can make them smile. Thirikari nĩ supportaga thukuru ici cia special needs na nĩ maheaga ciana ici normal capitation, nĩ heagwo mwana wothe wa Kenya. Tukenete muno nĩ ũndũ wa borithi citũ gũtuonia atĩ me hamwe mũtũrĩre-inĩ witũ na nĩ aciari na nĩ amwe metĩkĩrĩte kũnyitanĩra na ithuĩ na mahe ciana ici iheo iria matũhete cia kũrĩa na nĩ matuonetie wendo mũnene mũno. Kũingĩhĩrwo nĩ meciria, mathĩna ma bamĩrĩ, rĩera rĩũru wĩra-inĩ na mathĩna ma kĩmbeca nĩ imwe cia itũmi iria irehaga ngero ici, na rũhonge rwa ũgitĩri rũkoretwo rũkĩrutanĩria gũthondekera maobitha aya kũrĩa marĩikaraga hamwe na ceceni ciao nĩguo kũmagacĩrithĩria rĩera rĩa kũrutĩra wĩra. Officers in Nakuru are happy, not that there is no depression, but at least we are able to make sure that we minimize depression within the officers so that they can be effective and efficient in service delivery. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.